Uyu ni karithi witu uhurukite haha ngwenda kumuintroduce family itu tukoragwo turi ingi tumenye amugu tumenye na njira nguhi muno kenjario kiugo kimwe tu karithi witu ni arari na mutumia wake Rusi ukarusi urira irusi ruhi rwega ena twana twake akagetagwo gekufiki twana no kone tuhotire kare tuto ni twana twa my brother ujitekeli tujikio tondu ndona ndu moria ciuria nyingi muno na ti family ciothe cigikoragwo online kana itiguo gaka ni kana na gaka kakunyitetwo na mheshimiwa gaka niko kana karia kama brother kanini gaka oguo ikorio nduki karande tuci tondu gutiri na igongona ringi ria karithi witu ri anga kwena ringi raithi ti riri tatu ndeithie tu mwana wa karithi tu please mwana wa karithi tu ndo ndingĩenda gũkararia mwana ona ũmwe wake tondũ ithe ti ciana citũ nĩ ngwenda Shalon ũrũgame na igũrũ ũkamũraya tũtũ nĩ twana twa karithi witũ na nĩ aratwendete mũno gaka getagwo mũraya baba na gaka getagwo Shalon ni twana twitu tuhurira irohe rwega karaidi tuna kaide tukage karataga no kana kama brother wito tutire tena wasiana yani wega bidari ha bishop ona konyi mutire tena wasiana akoro konyi ne mure tena wasiana wito gutire tena wasiana eko shiro Ashley dari handu ha aya magacoka moe kamera mathie rucio mauga genda tucio ndiciguage tari breaking news reka tiri bata cigatuika breaking news etiguo reka inde cirikie tu reka inde cirikie ario ni etiguo wetagwo Shiro aka ni kana ka my brother Karithi na kena kana gake kwapi mtoto wako ujana ndina lete toguka ndina lete toguka igai kigathi mbere yaku o uguo ndireka ogeka tondu ciana ciakwa ni ucio icio kira gituninite ni guoya na gutinda mukioria andu mekuga atia mararia cio na ni mukuo ni mabatie marie ciakwa tondu ndi muoyo kana gaka getagwo Shiro ako wapi bwana yako ako wapi kuja hapa ndio macoka makahuthirwo rucia erago na mutiarorirwo tutawira please ni joy family itu huyu ni bwana ya huyu na huyu ni mtoto wao na huyu mnaona huyu alikuwa anaita Karithi wetu guka tondu ni kana ga Karithi witu mutike mahore rohe rwega asante ani chini eka ide tuka mwisho agwito gutire thina wa ciana eka ide tudironete getagwo Alicia uko wapi kai ide rugano ruruka mami ndĩraigure mauga atĩ kaire tugakanene ni ndirakoi actually no Karithi witu ni anjiraga itu ni Karithi uyu komete haha tondu ndikaria hindi ingi akomete haha ni my brother na ni anjiraga anjiraga atiriri karabu baba witu atigire mugambo uyu
Anika ndire ugire handu haruga no ri mukareka ndareri rugano rukaheneria muno kana itugu afa itogite atiriri ciana ciakwa mutikana cirire ciana mutikana cirire ki nikio tha icio ngigwa mundu gakana kau ni gakarangu ona ndiendaga kumenya njugaga ni gakwa ni gekete ondu ndiari mwega tene ni hindi ndiragira kaire tu gaka getagwo Alicia na ni kana gaitu na ndirakamenyire ekuria TikTok gakirira gakiuga na gakwenda guka mathiko ma baba wao na ndirauga ucio kareta baba wao ni my brother na ndirauga goke ndigatirekire wega kaire tu gaka to ni karakoretwo karikia cukuru na karanjira karenda gwika course muthenya wa Jumatatu next week nigagatwara Gorgeous Technical Institute nigetha thie tondu ni mwana wakwa ana mwana wa my brother ti mwana wakwa nigagatwara cukuru nigetha geke course iria karenda nigetha rucio rwakwa wirugamia. Alicia, tunakupenda sana wewe. Huyu kaka wewe tuna twakuita twitagwo mami, enda usalimie shosho hapa, anaitwa Alice. Wewe sababu wewe ni Gen Z ukajiita Alicia, enda umsalimie kaka maito korogo koi niwe kana itiku kaitikie Kato chideka haha sigacoka cikoni andu mena kamera gwitu ndimonage mena kamera gwitu njuragia atiriri kwa nini wanafanya hivyo? Ona niwe kone nyimuke menya no murathika akikorwo kinya hau tukinyete Bishop Ben no igwe mundu ucio na ciana nyingi ndingo muthika na wenu wa watu wote. Thank you so much. Hiyo niyo family ya Kareithi, hiyo niyo family ya Kareithi ani turamwendete maundu macio mangi mothe Ngai witu aromurathima. Riu ciana citu rugama ina iguru atuciaranirwo na Kareithi. Undu mucokete kuona okamwe gokira mukagutha mothe kumuhe citu ciothe ukanga ikinyaro cimararia cia online na diareti kanga mutikama Kareithi thikuri my sister ya mukuru aratwirira haha online akoragwo bururi wa Turkey etagwo Priska Amboi na twana twake twiha watoto wa mama yule kuja mama yako kuone aka getagwo Shiro arakoretwo karikia kuria Tharaka Nithi University ni kana kama isi story ya mukuru atwitwo mami tukimuhuria ruhi rwega. My sister ciugi third born etagwo Purity Muraya onake ari bururi wa nja aratwirorera haha online. Watoto wa Jerry wako wapi? Ana mamagalire hanini wajira acio ni mumirire hanini no ciana citu ena tuiretu twiri mutike muhure ruhi rwega. Ono my brother ya mukuru riu karini etagwo Amos murata wakwa muno ni akugweta kiugo kimwe umeia kwa pia Evans ucie farafara nocio no witu igeta ciana ciene ni ciao itu farafara ucio no turoragira maundu nako uyu no uyu awetagwo Kagema awetagwo Karuga aya eri ni amahata ni ciana citu mahurire irohi rwega. Macoka makauma thutha ni uyu etagwo Njogo atwitwo anko yakwa uyu witu tuna ciana nyingi nginya tugatua anko muhurire irohi rwega kana kwendete ugutu anko etagwo Njogo aka ni kana gake na mutumia wake ha simama ukana haha kwaje aka nako niko kaire tukaria kanini gwitu kwende jigwa makenya nyamuno online makenya ta ses jeta iview mojetaga my sister ane ndikendete uguo Kareithi gwoi nikaire tukaitu karathomera kuria Gorgeous na riu nona niko kahega kaka gegetagwo Alicia nigetha mathome nako muhurira irohi rwega. Uyu nake etagwo Esther ni mutumia wa my brother uyu
munini etagwo Njogo na gaka nĩ kana kao getagwo Mũraya. Asanteni. Finally, mutumia akaribia kukaa. Wapi watoto? Wako nje? Hawana shida. Huyo ni mutumia wa my brother, etagwo Amos. Na ciana ciao ciĩ gũkũ mahũrĩre iruhĩ wega. Na mutumia wakwa haha etagwo Karoka, mahũrĩre iruhĩ wega. Wapi watoto? Ukwenda kumuonia ciana? Ni hukai. Ndio wa ciana nyingĩ na tigĩkĩti. Ndakagaria kũnegania njĩra kana nĩ harĩ kamwe karĩ ka mũhoya irio. Gaka nĩ kairĩtu gakwa getagwo Blessing Wanjiru wa Karangu. Gaka nĩ kahĩĩ gakwa. Gaka nĩwe ndĩrarora. Gwitũ gũtirĩ thĩna wa kĩ? Gaka kũhĩndĩ gĩa kũhũthĩrwo mũno online. Na arĩa makahũthagĩra ngĩmenya nĩ marakahũthĩra ũru. Gerauka mwana wakwa tũikarage nawe. Gaka getagwo Elvis wa Karangu. Gaka nako no kana gakwa. Airĩtu gakwa getagwo Ariana Airimu wa Karangu. Nake nĩwe mungu wao etagwo Karo wa Karangu. Mahũrĩre iruhĩ wega. Ikarahithi mũtigio Kariuki. Ĩndĩ na twana tũngĩ na tũtinahota gũka, no nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ guka wao. Twana tũu nĩ tũgĩire na kahitira rũcinĩ. Nĩ tuma tũkenete twana tũngĩ tũtatũ. Kamwe getagwo Mũraya, kahũrĩre iruhĩ wega. Kau kangĩ getagwo Victor, kahũrĩre iruhĩ wega. Kau kangĩ getagwo Shiro, kahũrĩre iruhĩ wega. Na nĩ karũgamĩrĩirwo nĩ guka wao. Ũkai, kai nyuĩrĩ. Guka, ũkai. Tigana na ruo, nĩ nyamũkĩirio rĩ. Aya nĩ arata akwa. Ũyũ nĩ guka wa twana tũu twakwa. Mũhũrĩre iruhĩ wega etagwo Guka Wainaina. Ũyũ nĩ mũthuri ũrĩa na no guka wa twana tũu, mahũrĩre iruhĩ wega. Thank you. Karahithi, mahũrĩre iruhĩ wega. Ndienda kwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ kũrĩkia rĩu ndĩrarĩkia. Nĩ kwendaga my brother arie kiugo kĩmwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nĩnjĩtagwo Amos. Nini kwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wanyu. Thengiũ mũno nĩ gũtũ support. Nĩ mũrũgamĩte na ithuĩ ikahinda kanene mũno. My brother agĩire mũtino wa bara last year mweri wa kerĩ. Nĩgakoretwo karĩ gathabarĩ, no tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ kahinda kau Ngai ararĩ hamwe nake na nĩ akoretwo thibitarĩ nyingĩ mũno. No hena ũndũ ũmwe ngwenda tukuga. Na tondũ kamera ici nĩ ihũthĩkaga mũno mũgatũkomoreria mwana ũyũ witũ, nĩ ngwenda kũmũthaitha mũno ona mũkĩmũkomoragia mũkamenya he nĩ arĩ andũ ao. Thabarĩ ĩrĩa my brother agerete ya mũrimũ nĩ korwo nĩ nderagwo ndũgamĩrĩre mbirũ yake nginya thaa ici angĩrĩ kũrĩa Karira Mwea. No akoretwo Karira, akauma Karira akadimitwo kũrĩa Kikuyu Life Care, akauma Kikuyu Life Care akadimitwo Jumuiya ĩrĩa ĩ Huruma, akauma Jumuiya agoka mũciĩ akandĩkĩrwo ndagĩtarĩ mũciĩ. Na ti ithuĩ tũrĩhaga, no mwana ũyũ witũ mũkomoragia ũrĩhaga. Ũguo ndamũthaitha ona mũkĩmũkomoragia tigai kũmũhũra mũno, tondũ nĩ arũgamagĩrĩra na nĩ anyitagĩrĩra mũno ithenya inene mũno. Na ndiũĩ hena ũngĩ ndaiguĩte akiuga atĩ anga ndarũgamaga na andũ ao. We
andu acio atarugama na utiite itu no ithui ni arugamaga na ithui uguo na mukimuhuraga mukamenya ni arugamaga na andu ao tondu thabari ya my brother wona gikuo iki kimugutha muno ni aramenya thabari iria no ri arugamite nake Ngai akurathime ona korwo hihi haga mundu gucokeria ngatho Ngai akurathime na ni tucokeria Ngai ngatho ni gukuoya tondu Ngai akuoya nawe ndwariganirwo Ngai akurathime nigwenda pia gucokeria ngatho mundu wakorire my brother riria ekire accident nini aheire kargo tondu ari wa mbere gukinya haria ekire mutino wa bara anjirire Kariuki witu ni nyonire Nissan igire mbere yakwa na ndona ni andu acio othe ningumuraga riu ni kuranguraga nyonekana ngari ni kurugama yarega kurugama yathi irugite mukira uria ungi no hena mundu mwe wa mukorire andu maihuire hau makirogota mitu magithiaga makimukinyangaga akimukinya kiongo nginya mwiri makimukinyangaga nigetha more na mutu he mundu mwe witagwo John wa Amref sijui kama kuhuku turaina ke memorial ndio kana guku John hari ari Ngai akurathime muno tondu oine my brother atamoi akira acio mutindeithie tu basi tumuingirie ngari makirega he mundu mwe wokire tu akimuteithia makimuingiria ngari magithiururuka magithii thibitari ta ithatu akiregwo tondu ndari mwega kuria onekire kuria admitro na etikirirwo na thibitari itagwo Karira Mission Ngai amarathime muno Karira Mission Hospital ikuria Mwea Ngai amarathime tondu metikirire kuoya my brother na makimutangikira na Ngai amarathime muno so Ngai amurathime muno na Ngai arathime John ndona ndari ku nigwendaga kumuteithia tu no ndona ndari ku Ngai amurathime na inyuĩ inyuothe mutu supportete inyuĩ murugamite na ithuĩ waheshimiwa ahunjia Ngai amurathime ona ini thabari ndu uyu tutikirekire turika Ngai amurathime muno asanteni Kera jokaine murata wako Karithi witu arakuire kimera kiuru muno Karithi witu akuire Archbishop Aumire Eldoret Karithi witu arakuire muthenya uria twakoretwo tuma State House Sunday Karithi witu akihuruka Tuesday rucini ndiraiguite andu makiaria maundu maingi muno ona kwenda muria atiriri tuma State House no kwararirie andu ri ni makuite ajokeria ni makuite yu niki gitumaga ruge yoneke o gikuyu-ini tondu kona handu hangi ha kwariria Karithi witu ha njuge undu ndira Karithi witu aumire kuria thibitari witagwo Karira na mutwarire thibitari witagwo Life Care kuria Kikuyu ndigwe kinenehera muno na hindi iyo ri ririo mukuhuraga inyuothe na bara cia family ngirigwo gwika atia na akiuma Karira ri Sare ni andeheire 100 maigana giakihitanirie ndituite ni wega ndireka ri ngithie ngiuga Sare ni kundeheire 100 maigana na mandira kwira ciari milioni 1 na 800 ikindehira mana kuga ni andeheire mana ni ndahenanirie ni ndaugire atiriri ni andehira riu na hindi ono ri kwina tubara I'm telling you my friend ni kwari kuritu muno ndamuruta ku ngimutwara Life Care biru igiuka ciringi milioni 2,500 tiga ni murata wakwa ndahurire thimu hindi Deputy President Kithure Kindiki akinjira Karangu ni gukuhumba thoni ndugathie gwika harambi kana ki ureke SHA iriheirie kuriha iyo ni thibitari ya keri ureke SHA iriheirie kuriha icio ingi nani ngunyitirire muthuri ucio ona ngikorwo ndanoka guku biru ya Life Care ndarihirwo ni Deputy President Kithure Kindiki nikwenda umuhurire ruhi rwega Raithi mundu ucio ndangikire wega riu thikiriria Karithi witu acoka tugithii kuria State House na ni wega njugire haha ni ona tugithii State House mahoya maria ndetitwo DMC Neck Bishop Senior wa chairman Saminene and Paul Gaduru Archbishop Karithi witu ndamutigite ICU muthenya ucio
ndarwarire ni tondu ni ndathi State House ona itathiite ari okay I see riu ningire ndagithi haria na ndaheo kamero na ndakiaria tondu ndio MC na mundu eguciara ciana ici ciothe gutiri wira atangiruta no nginya urute nigetha ciana cione ki jana musafi murato tutige kuruta wira twike atia na kwanyu ni kuihuru mutireke tuikare guku kwina vacancy kana itiguo uko motu ona kuri ingi turarutira munene wira reke iturute wira ona inyui mwe wira githĩ kana andũ matirĩ wĩra niĩ kũnyitanĩra na Wanjiru biũ ndĩmwĩre andũ meke rĩu harĩa hangĩrire rĩ mũnene wa bũrũri President William Samoei Ruto gũkũ tũrĩ nĩ polling station niĩ ndathomeire polling station ĩno ya Kagio-inĩ na thuranagĩra kĩrathi kĩrĩa harĩa nĩho ndamũthurĩire niĩ itoĩ nĩ akandeithia ndigĩtwo nĩ my brother biru family ĩno itũma gutire mundu ungiuga ati ni oe biru ya my brother AIC irarihikirie ati Mheshimiwa Sabina ndirariheirwo ni muthuri ucio ndaugaga wa pinduru gwake kabogo ndathiite ni tungirekire harambe ni anga muiguite tugika harambe guku andu Kagio-ini njokeria ni muiguite andu bari ha muiru tungirarutire milioni icio ko ni tungiracionire Ngai arateithia tu tondu wa kumenya na murato ucio witagwo President William Samoei Ruto na kwenda kumwira tondu Friday ndiraigua eguku Ngai ndeithia ngehura maithori biu nigetha ngathie ndimwire kabara gaka gakuma haria Diara gukinya haria kia mubira ni karabatara rami ingĩthi hau njuge ũguo tuheo rami rĩ ciana citũ nĩ ndahĩtia rĩu rĩ mũthuri ũcio nĩ ũrandeheire biru ĩyo ndĩracoka o we rĩ niĩ ndĩracoka kwĩ mũnini wake o ũrĩa wandeithĩtie hĩndĩ ya life care twina mundu gwitwo Kogi na Mheshimiwa Sabina na Moses Kuria ni mwikaga ni kundeithia na Mheshimiwa witagwo Kimani wa Icung'wa ndiracoka kundamwira mumenye my brother akwa kimera kiuru kiri andu othe maranuma ndekiraga ga post nginya ngimariria ngimera tiga ikunuma muno ndimukuire ndakwira numitwo nikiwaigua ngihena horo wa ciana citu ha Bishop JJ tondu rucio no ngarumwo ringi njuri ucio ciagire guka nikitari ciao aideti ciakwa ideti ni kufatara kugania ile iguka na ile iteguka riu ni ciana ciakwa ciukaga na semester ya mbere ni yoka ohingi ucio ke semester ĩngĩ nĩ ĩgeka atĩa ngai ũri mũnene nĩ mũtũtindĩkire mũno yani nĩ tũrĩmũhoya nginya rũtha rwa ndĩrenda kũingĩra mũkawa nĩ kũnjĩtĩkĩria kũrĩa it is unfortunate rĩu niĩ ndĩrathire ohe mũrata wakwa ũngĩ etagwo Deputy President mundu gwitwo Kithure Kindiki ndirakwira ma muthuri ucio niratunyitireire muno kuhurukia my brother mutimuhure ruhi rwega kura cinde hamata ici no ciambike tugikirire tumicorofe na tutiri undu tungikire no tondu muthuri ucio niaranyitireire Ngai aromurathima finally ngihurira muthuri murata wakwa ongi witagwo Kimani Icung'wa eri mwitaike manongo ni hanyu ni njui ni murata wao matara muhurire maranjoera thimu aranjira kana nguka nguteithie arandeithia nikiurona mathiko maya mama my brother mena ririo ndiracoka ni ndirariria arata kwa haha investors Adama Bishop Ben Gitahe ayo othe Martin wa Janet andu kamake agikorwo ndutithia kuninire gutiri kindu kingikunina ndamaka aratakwo inyunyu ninyu muratumire igokona riri riagire Ngai witũ aromũrathima mũno ngindi kwenda kwaria maundu maingi tondu ndona MC ni okira na MC ni njui ari gukira arauga ikarathi John wa phone place ojetekeria ijugie undu umwe mugikuyu no mugikuyu na itiguo tutiga ikuga na tutiga tuke haria ugacari witu ati gikuyu ni gia kiono kijana msafi wakinyitira irima gwe na ni rucio ni tugicemania nawe ndimwe ngunyitirire ndukagwe na ithuĩ tu ũngĩnyitirĩra andũ aitũ tũtiendanei kana itiguo Ngai amũrathime na mwĩke wega thengiũ nĩ gũka kũnyitirĩra family itũ na tondũ ndariganĩrwo ma biũ my mother in law ũmwe akarwo gũkũ na baba wao meko mũrire gwitũ tũtirĩ thĩna wa ciana na tũtirĩ thĩna wa ciari
na atumia mutimuhurira ruhiru wega uri tarora nginya baba ni okire mahurira irohiru wega ngai amurathime na mwike wega thank you ni guka bishop atungatĩria kwa thank you ni guka kundeithĩria murata wakwa nĩ ndĩrarĩkia nĩ mweka wega thank you muno tuga no tambũra-inĩ rũciũ tũkũmageithia othe ũguo tũtũrĩ arata kwa thank you ni guka Bishop Ben Bishop JJ mutungatĩri wakwa wa matukũ maingĩ Reverend Jacob ngai arokũrathima na mũthuri tũinaga nake muno na rũgama na igũrũ Bishop Ibrahim no kinya kuri etwo kanya ga koina kĩbungo kĩa rwĩmbo tondũ ndĩrathiaga thibitarĩ ndakora karĩithia kanjĩra atĩrĩrĩ ina rwĩmbo rũrĩa mũrainire na Bishop Ibrahim Jesu niwe na nĩngwenda kũmwĩhoya mũtikaumia gũkũ tũtainĩte rwĩmbo rũrĩkũ mami witũ kamaitwo ngai ndĩkie na ũyũ ĩtiguoi mutumia wa kĩrathimo mũno tondũ barĩa mwana tũikũrũkĩra nĩ ngũkuonia ndaciarĩirwo barabara-inĩ na haha rũgongo nĩ mũtumia ũyũ na nanjĩraga ndũkanaconoke kuga karũgano kau tondũ ndiarĩ na ngari ya gũthiĩ ũthaya thibitarĩ nĩgetha ngagũciare no ona ngũciarĩire bara-rĩ ndũtũraga hau barabara-inĩ kana itiguo maitũ witũ kwenda gũkwĩra ũũ mundu ũrĩa wĩrĩga gũkũgũrĩra thimũ ya TikTok nĩ ahĩtirie mũno ũndũ kũu nĩkuo numagĩrĩrwo mũno na mami rĩmwe nĩonaga mami kwenda gũkwĩra arĩa manumaga nĩ megũkĩte na amwe nĩ marerorera ndũgacoke kũmakua serious kana itiguo na tondũ andũ othe me wĩra nĩ tũkwendete mũno ngai arogũtũria ikara thĩ mana ndikwenda gũkĩria hau mũnjĩtĩkĩrie tũkinyie hau thank you Peter na komiti yaku nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwega mũrandutĩire wa gũtigĩrĩra nĩ mwahurũkĩria mũrata wako ya mũrathime inlo mamu wa ũrĩa egũkũ mamu wa Lucy akwapi mama Lucy ametoka Mombasa sema matuma pole sana huyo ni mother in love wa Kaleithi unewe mamu wa Lucy Harendi presi kwetu hatuna kitu, sisi ni maskini. Moses Kuria. Sisi hata sasa tuko hapa, Kithure Kindiki anajua sisi tuko hapa. Badala ni mtu ukoo ya babangu. But huwa tumtegemei. Si dili mbaya, lakini ukizaliwa usitegemee watu wa familia. Jitoe wewe utafute, ndio maana mimi naishi Mombasa. Huyu ni babake Lucy. Lucy ndio hapa. Sio mama, ya kutosha. Angalia, huyu ni babake Lucy, ni babake Lucy. Huyu ni babake Lucy. Kuna tarakanithi wanaume wa wari. Nimeshangaa babake Lucy amelia. Babake Lucy amelia, wanaume tarakanithi wa wari. Awasani ndilo imetuma. And the way mali tumezaliwa sisi. Hatujafiriwa. It is the first time tumeona tumefiriwa, imetuma sana. Huyu ni auntie. Huyu ni brother ni sister yake huyu. Huyu pia ni pastor wa kwetu. Hao wote, hao ni watu wa familia, tumetoka watu wa familia. Na ikuwa rahisi kufika hapa. Sisi kule kwetu sema Harendi presi hatuna kitu. Tunashukuru sana, Mungu awabariki. Asante, tuwapigie makofi. Thank you Karago. God bless you. Bwana ni amurathime muno Karago. Asante. Asante. Na rĩu ndikwenda kwaria ũndũ ũngĩ. Ĩno nĩ family itũ yothe na nĩ twendaine mũno. Kana itiguo nĩkĩo ona ndĩrenda kũmahe chance othe na tondũ family itũ nĩ nene. Angĩkorwo wĩ hau athoni aitũ othe o harĩa mũrĩ rũgamai na igũrũ tũmũtambũrĩre oro hau. Athoni othe ndũkona nĩtũngĩathiĩ na thirĩ mũnene mũtimahũrĩre rũhĩ wega. Thank you so much. Mahũrĩre rũhĩ wega. Ikarai thĩ Ngai witũ mũrathima. Faina nĩgetha ngũcokerie njuge kũrĩ mũrata witũ mũno ũrĩa ũratũtũmĩte maũndũ mothe makinyanĩre, mũrata wakwa wĩtagwo Dennis Itumbi. Mũhũrĩre irohĩ wega. Ngai wa moya kũrathime mũno Dennis. Thank you nĩ gũtwenda, thank you nĩ gũtũnyitĩrĩra kogi na timu yothe. Ngai witũ mũrathima na tondũ mheshimiwa Kĩrũgathuku nĩoka tũkũmwethera o handũ na Ngai nĩakũrathima. Thank you. Mheshimiwa Kĩrũgathuku geithia andũ ũguo, mageithie ũguo tu. Mwere igua koguo mũgeithie ũguo.